Murang'a wathi waingĩra kuma Keno rĩ, gũthiĩ ũguo rĩu ũramakora ona maigĩtwo matarĩ na andũ aingĩ maramaikaria. Ona na gũkũ Ithanga, ona wathiĩ na gũkũ Ithanga rĩ, ndũkoraga mũndũ bara. Aca. Aca. We warũgama nĩ handĩkĩtwo hau, upulise kĩhũni. Wauga kĩhũni, mũndũ nĩguo aumaga nyũmba agoka. Ũgoka ũgacamithio, agacoka na mwembe ũrĩa o hau agagũtuĩra. Agagũtuĩra fresh, agakorwo nĩ kũgũtuĩra fresh. Very fresh. Nĩ mwaragũtuĩra ũthiĩ ũkeruithĩrie kĩ? Mbere. Ũthiĩ ũkeruithĩrie mbere. They are in season and I tend to think rĩu no ihinda na nĩguo wagĩkorwo ndakĩmaico ndakiuga rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩbataraga gũkĩbanga, tondũ kanitha-inĩ nĩ ũgũkora atĩ inyuothe nĩmo mweka atĩa? Nĩmo mwatwara mwatega. Nĩmo mwagĩtega, tondũ nĩmo me in season. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu ũgagĩkora atĩ mũbango nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ mwega. Andũ makabangana nĩ mũrabatara kamũtu. Na niĩ we nĩwe kana niĩ nĩ niĩ ngatega mũtu. Nĩwe ũgoka, nĩwe ũgoka na maria, nĩwe ũgoka na iria, we nawe ũgagĩũka na matumbĩ, we nawe nĩ thabuni, we nawe nĩ sausage, indo cia mũthemba rĩu ta ũcio, nĩgetha nake mũtungatĩri wanyu ndagakĩmoce angĩikarĩte gatagatĩ ga atungatĩri arĩa angĩ nĩ arĩkĩonaga ona nĩ mũndũ mũtheru. No ta imagine mũmumbũthũkĩire inyuothe na maembe. Atĩ kĩrĩa mwĩkĩte kũgeria mũno rĩrĩa rĩraihu ũguo na kana tũtũ tũngĩ tũhang'ae. Wacoka ũkona mũgĩthiĩ kũmatwara ndũĩ nĩ mathiaga makĩinagĩrwo. Athuri erĩ manyitanĩire ndoo kana gakũnia nuthu. Kamwembe. Kamaembe, kamaembe. Indo iria Ciana ciothe citigwo. No indo iria ciĩ season rĩ, itegwo gwĩka atĩa? Ũkorwo igĩtegwo. Itegwo gũkorwo igĩtegwo, tondũ it means that ona wagera kwa mũthoni rĩ, wagera kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, No to nginya ũthiĩ kwa mũtungatĩri. To nginya ũthiĩ kwa mũtungatĩri indo icio ciĩ in season. No ũthiĩ na nĩ ũkũheo kĩ? Maembe. Nĩ ũkũheo Kana kĩndũ maembe. kĩrĩa gĩ in season. No ũcio waku nĩ amakia. Ũcio ndĩraiguire ndoria rĩ. Ũkĩrwo aigire arenda kahiũ. Atĩ nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire na acirika a kanitha ũcio. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mwako. Gatwaragĩrwo indo icio cia gũtega. Nĩ Rĩu kĩrĩa gĩtwaragwo rĩ, no waini. O no waini peke yake. Waini nĩ ekwenda. Waini no atĩ marĩkanĩire rĩrĩ. Ya gũikũrũkia Kristo ĩyo nĩ ekwenda, nĩ ekwenda kĩndũ atĩ mũndũ angĩtuĩka atĩ no we rĩu angĩkorwo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ahũthagĩrwo. Ta rĩu tuge mũtungatĩri wanyu on Sundays ndarehagĩrwo mĩtu, ndarehagĩrwo mboga, ndarehagĩrwo matumbĩ na ndwĩrĩ. It will be very very hard for anyone gũthiĩ. Gũthiĩ, tondũ ona thiĩ rĩ, Father, mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo nĩ ekũmwĩra, amwĩre rĩu Gũtirĩ rĩ, na indo gũkũ. Gũkũ gũtirĩ ona kĩ na rĩu ona ithuĩ twetereire Sunday ona tũtirĩte kuma ira. Angĩaga kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Angĩaga kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Acoka mũhuko oe kanjũ amũgũthe gĩkĩngĩ. Aramũgũtha gĩkĩngĩ na nĩwaigua araiga atĩ ndarĩ kanyamũ. No.